Kuroka ceceni-inĩ ĩno ya gũthambĩria ngari magomano-inĩ ma barabara ya gũthiĩ Komarok mbere ya ambĩrĩirie mũthenya wake nĩguo tuĩkĩte ũndũire wa Nancy Wanjiru wa Ndegwa, thabarĩ ĩmũtigaga na maithori makĩria rĩrĩa aga kĩrĩa arageria gũkinyĩra. Mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ mũno wa maithori, twĩna ciana ciakwa o mũthenya manjũragia nĩ wonire baba witũ, nĩ ũmuonire, nĩ ũmwethire kũnaku. Nĩ ngoragwo na ihinda iritũ mũno rĩa kũmamenyithia mũthenya wakwa ũrĩa watinda ngĩmwetha, na ona ingĩmera atĩa matiguaga ta maiganĩra nĩ ũhoro ũcio. Haha nĩho mũthuri wa Wanjiru Joseph Ndegwa wa Kamau, ũrĩa nĩ mwendia ũĩkaine wa mĩgũnda onekanire rĩa mũthia mbere ya anyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ atatũ arĩa marĩ na mũcinga na bengo. Mũthambia wa ngari ũrĩa wonire gĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka atwĩrĩte atĩ Ndegwa arutĩrwo mũcinga no gwathĩkĩra athĩkĩire rĩathani rĩa gũtonya ngari-inĩ ĩrĩa arĩa mamũnyitaga mĩgwate marĩ nayo. Pickup D-Max imekuja white, wakamwambia mzee, tafadhali shuka. Hiyo tu ndo niliona, halafu ndo wakamchukua wakamweka ndani ya gari wakaenda na yeye. Hiyo ni kitu ilifanyika kwa sekunde ngapi? Sekunde 2. Hata wengine tulikuwa nao hapa hawakufaulu. Ni kitu gani kimeendelea? Mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole Simon Waithaka augĩte atĩ borithi nĩ marĩkĩtie kũhingũra failo ya cira ũyũ ũrĩa wandĩkithirio rungu rwa namba 106 tarĩki 12 mweri-inĩ wa 10 thaa 1:26 na nĩ morotete ũrĩa marona tarĩ we mwĩkũĩrwo mũnene ũndũ-inĩ ũyũ. Borithi maroiga atĩ mbere ya Ndegwa anyitĩtwo mĩgwate marĩ na ndũgamano na mwĩkũĩrwo ya thũgũrĩ ya buroti ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kitengela. Mwĩkũĩrwo nĩ ambĩrĩirie kuga acokerio ciringi 350 na akĩruta mũkana wa kũgera Ndegwa ngero. Mũkana ũyũ wacokire kũrũmĩrĩrwo nĩ ũnyitani wa mĩgwate mũthenya wa Aramithi. Mũthenya wa Juma, borithi mathire mwĩkũĩrwo ekinyie ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole, no akiuga etĩkĩrio akaroka mũthenya wa Jumatatũ arĩ na wakiri wake no ndaigana gwĩka ũguo. Mũthenya wa kerĩ aracokire kwambĩkĩrwo mũbango wa kũmũikia ngono no arethara. Nĩendaga gũcokerio mbeca ciake na akĩheo kĩrĩko kĩa mũthenya wa rũciũ mweri 19 agoka kũgĩra mbeca ciake kwa wakiri. Na mũndũ ũcio nĩ akoretwo agĩkĩhũra thimũ cigano na cia kuga mbeca ciake no kinya icoke. Mũnene wa ũthuthuria aroiga atĩ nĩ marĩkĩtie gwĩta ataaramu a gũthũrima mĩtambo ya thimũ arĩa marathuthuria kũrĩa thimũ ya Ndegwa yahoreirio rĩa mũico na mĩario ĩrĩa akoretwo nayo mbere ya anyitĩtwo mĩgwate. Igũrũ rĩa ũguo, borithi nĩ moete mbica cia CCTV iria marenda ataaramu mamateithĩrĩrie gũcithathaũra tondũ he maũndũ mataraumũkana wega mbica-inĩ ici. Kwa mũhiano, mbica ici cioete namba nuthu cia ngari ĩrĩa Ndegwa aikirio na namba iria cironekana no KCW na tabania a wĩkinaĩ ũyũ matironekana wega. Ngari ya Ndegwa ĩrĩa yatwarĩtwo gũthambio rĩu ĩrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole. Nĩ tũrahoya ũrĩa ĩkorwo ĩkĩte gĩko kĩu, tũramũthaitha atũcokerie mũndũ witũ, nĩ tondũ angĩkorwo kũrĩ na thirĩ wake naguo no tũrĩhe. Mũndũ wothe ũngĩona ũhoro ũyũ na akorwo nĩwe ũmũnyitĩte rĩngĩ mateka handũ, ningĩ kũhoya maithori marĩa tũrarĩra nĩ maingĩ mũno na kĩrĩro gitũ nĩ njũĩ nĩ kĩrakinyĩra Ngai. Ũngĩmũrekereria no tũkũhoe mũno nĩgetha ona Ngai akuohere na ithuĩ tũtingĩkorwo twĩna thĩna nawe nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno. Maabithaa a borithi manyitĩrĩire atĩ megũtacũkia makinya marĩa mothe mangĩhota kumbũrania ndaĩ ya mbere, hĩndĩ na thutha wa ũnyitani mĩgwate ũrĩa watabanirio mũthenya wa Aramithi kiumia kĩhĩtũku haha, no nayo bamĩrĩ ĩrahoya na ĩgaikara ĩna mwĩhoko atĩ mwendwa wao agacokio arĩ mũgima. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Komarok kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.